kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho ũkirie gũthira. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya, ndirĩ na nganja no ngahotana. Rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye, mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwa mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani ndoigire ndagatiga, wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ, nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene, rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre Mũtikahorie. Haleluya. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ akũmenyereire wega na ũtugi wake ũgakũigana mũno. Ngai witũ arogocwo mũno, na wega wa Ngai witũ ũrotũigana, na hinya wa Ngai witũ ũronekana. Ndĩho na ndĩna thayũ ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ wa gũkenio nĩ Ngai, na kũmenyererwo nĩ Ngai, na gũtugwo nĩ Ngai akanjĩka maũndũ mega, mena ũhotani mũingĩ, na maũndũ mega mena gĩkeno kĩingĩ kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũtungate Ngai hamwe, twambararie Ngai hamwe, na twĩre Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ, Bwana asifiwe sana, nĩngwenda wĩharĩrĩrie, wĩharĩrĩrie kũingĩra mahoya-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na tũkũingĩra mahoya-inĩ na Thaburi 19 kamũraini ka mũgwanja. Tũthiĩ kamũraini kau ka mũgwanja, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ aratwarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhumbũrie Thaburi 19 kamũraini ka mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndakena ndamuona nĩ tondũ mũrĩ gĩkeno gĩakwa na nĩ ngenagio nĩ inyuĩ. Na Ngai ũcio ũtũnyitithanĩtie, atũnyitithanĩtie hena gĩtũmi, na hena thayũ, na hena ũtugi wa Ngai. Ngai ũcio ũtũnyitithanĩtie atũnyitithĩtie hena thayũ na hena gĩtũmi kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, na nĩ twĩkĩte ũguo o hĩndĩ ĩngĩ, o harĩa itũũra rĩrĩ ũrĩ, wandĩke tu o itũũra rĩrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe, tondũ nĩ ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho, na no tũgũthiĩ na mbere na kwarĩria matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, o kwaria kĩrathimo tu. Ũguo nĩ wega korwo no kũhotekeke, kana ona wakorwo ndũkwandĩka rĩ, ta rĩgwete na kanua tũkĩingĩra mahoya-inĩ. Na ũhumbũrie Thaburi 19 kamũraini ka mũgwanja. Na twaheo rwĩmbo rũrũ rĩ, twarĩkia kũigua rwĩmbo rũrĩa tũkũheo, tũkũingĩra mahoya-inĩ. Ngai witũ amũrathime nawe ũkorwo wagweta itũra rĩrĩa ũrĩ, either ũrĩandĩke kana ũrĩgwete na kanua. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrenda gwĩtunyũkithia thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo na ũhumbũrie Thaburi 19 kamũraini ka mũgwanja, na nĩ tũgũcoka tũgwete thĩinĩ wa matũra marĩa tũrĩ. Ngai witũ arotũteithia one o ũguo. Alice Marith aroiga well tuned from California. Lois Muthoni Bangkok, Thailand. O ũguo tu, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Mary Kaguma aroiga e Phoenix, Arizona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku o ũguo. Bwana asifiwe sana. Moses Kinyanjui aroiga good morning tuning at Boston. Susie Sue good morning. Milka Gitau Oldham Manchester. Ngai witũ amũrathime, amũrathime mũno mũno. Praise and worship aroiga e USA Oregon. Sarah Njoroge good morning ndĩ itũũra-inĩ rĩa London good. Just only that. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Tũheo rwĩmbo rũrũ o ũkĩgwetaga ũkĩgwetaga o o ũcoke ũhumbũrie Thaburi 19 kwambĩrĩria mũgwanja nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wakorwo wĩ Kenya rĩ, uga itũra rĩrĩa ũrĩ. Wakorwo wĩ Mombasa uga wĩ Mombasa. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri uga wĩ Gĩthũngũri. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maũndũ tũrabatara kwarĩria matũra maya na tũtigũtigithĩria. Na nĩ njũĩ Ngai no mwĩhokeku. Agnes Mburu aroiga in Maragua, in Murang'a County, one ũguo, good. Joyce Mathia tuned from Arizona. Mũguti Stephen, Monal Park, London kũrĩa UK. Ngai witũ amũrathime. Kei tũheo rwĩmbo tũthiĩ tũkĩgwetaga na nĩgetha ũkĩandĩka ndagĩka nyinyi mũno tũkorwo twĩ mahoya-inĩ twĩre Ngai nĩ thengiũ, twĩre Ngai kĩrĩra gĩaku Jehova nĩ gĩkinyanĩru, kĩrĩra gĩaku nĩ kĩega tondũ nĩ kĩnginyĩrĩire ndĩ itũra rĩrĩ ndĩ na gũkũ nĩkuo ngũkũgocithĩria Mwathani, gũkũ ndĩ nĩkuo ũkũndathimĩra Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Thank you. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwagana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire, mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Amen, amen. Thĩinĩ wa Thaburi 19 mũraini wa 7, kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ na ũũgĩ. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩra kĩa Jehova kĩrokinyanĩra thĩinĩ waku na thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ũrĩ, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩgetha gĩthondeke ngoro yaku, gĩthondeke roho waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa ũrĩ, wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, kana wĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, kana wĩ bũrũri-inĩ wa na nja, ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria kanua-inĩ gaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Itũũra rĩu wagweta ũrĩ thĩinĩ warĩo, Either ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ wĩyũĩ harĩa ũrĩ, kana ũrĩ bũrũri-inĩ wa na nja, ũira wa Jehova ũcio tũrerwo nĩ mwĩhokeku, ũkwambĩrĩria nawe thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũrĩ. Na thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũikaraga, andũ nĩ mariuga ũguo tiguo tũroĩ mũndũ ũyũ. Ũguo tiguo tũroĩ mwarĩ, mũrũ wa ithe witũ Anthony Matofu. Ũguo tiguo tũroĩ Badar Al-Taibi, Mwathani arogocwo. Ũguo tiguo tũroĩ Annie Kariũki. Na ũguo tiguo tũroĩ Mercy Kimotho, Lois Muthoni Mĩrĩgĩtũ, na Hannah Wambui na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Margaret Wairimu Njoki Rahab, The Calabash Mosaic. Ũguo tiguo tũroĩ mũndũ ũyũ. Itũũra rĩa Emau nĩrĩo Paũlũ anyitũkĩirio thĩinĩ warĩo. Na no rĩrute ũira riuge ti itherũ magũrũ ma ũũru nĩ makinyangithĩtio gũkũ nĩ Paũlũ, no ũtheri wa ũthamaki wa Ngai nĩ wamũkinyĩrĩire, nĩ wamumĩrĩire, magũrũ macio makĩgarũrwo. Ũguo itũũra rĩu nĩ rĩkũruta ũira waku Riuge hena Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria thĩinĩ waku na ũkwambĩrĩria thĩinĩ wa itũũra rĩu ũrĩ, na andũ nĩ mekuga mũndũ ũyũ nĩ mũcenjie, mũndũ ũyũ nĩ mũgarũrũku, mũndũ ũyũ nĩ arũgamĩte, mũndũ ũyũ nĩ arĩ na wĩtĩkio mũingĩ, tondũ ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria nawe thĩinĩ wa itũũra rĩu ũrĩ. Itũũra rĩu nĩ rĩkũruta ũira na riuge ũguo tiguo tũroĩ Margaret wa Irimũ, ũguo tiguo tũrecirĩtie John Gĩthirĩ, ũguo tiguo tũrecirĩtie Sarah Chuzen, ũguo tiguo tũrecirĩtie Sena Njoki, Milka Gĩtaũ, ũguo tiguo tũrecirĩtie Irene Peter, tũreciragia atĩrĩrĩ Jane Ndombi na Mama Caro, tũreciragia atĩrĩrĩ ũrĩ o mũndũ wa kawaida. No nĩ kũrĩ na ũira Ngai arĩtie igũrũ rĩaguo, ũira mũnene mũno. Ngai ekũrekereria ũkũrutĩrwo nginya nĩ itũra rĩu ũrĩ, riuge Ngai ũrĩa ũraria ũhoro wake, kana Ngai ũrĩa ũretĩkirie mũthenya wa ira, Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai. Nĩ ũkũrutĩrwo ũira nĩ arata aku arĩa makũrigicĩirie wona wehanda wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ũkũrutĩrwo ũira thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, narĩo rĩanĩrĩre na riuge, ũyũ nĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Na maũndũ marĩa itũũra rĩkuuithagia andũ, ũgo na ũragũri na ũkalidei, ũrĩa itũũra rĩkuuithagia andũ, we ndĩwĩkuuithio ciondo cia Caitani, ndwĩkuuithio makũnia ma ndaimono thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndwĩtuĩka gĩtugĩ gĩa gũcuria ũgo na ũragũri, ndwĩtuĩka gĩtugĩ gĩa gũcuria mathĩna ma itũũra rĩu, ndwĩtuĩka gĩtugĩ gĩa gũcuria ũũru wothe na ũragani wothe wa itũũra rĩu, ũgũtuĩka gĩtugĩ kĩega gĩa gũcuria ũtheri wa Ngai, na itũũra rĩu rĩoige mũndũ ũyũ ndangĩkinyĩrĩka na mũndũ ũyũ ndangĩhutĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ ekũreka thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku kagĩe na ũira, na ũira ũcio nĩ ũgũtamba thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, rĩambĩrĩrie kwaria ũhoro waku na riuge mũndũ ũyũ wĩ mũrathime. Itũũra rĩu nĩ rĩkwanĩrĩra na riuge wabatara ũteithio, wabatara gĩthima gĩa kũnyuĩra, thiĩ kũrĩ mũthuri ũrĩa, thiĩ kũrĩ Mũguti Stephen, thiĩ kũrĩ John Kahĩngĩ, nĩ tondũ nĩohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Itũũra nĩ rĩkwambĩrĩria kũruta ũira Milka Gĩtaũ na Yoranda Njerũ na Aloisi Mũthoni rĩrĩa wĩ thĩinĩ warĩo. Na ũhoro ũyũ nĩ ũgwĩkĩka thĩinĩ wa andũ arĩa mekwamũkĩra na metĩkie mũno, tondũ itũũra rĩu nĩrĩo rĩkwamba gwĩtĩkĩra ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Itũũra nĩrĩo rĩkwamba kũiyũkia kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, maĩ marĩa magĩrĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, roho ũcio ũthondeketwo thĩinĩ waku, ngoro ĩyo ĩthondeketwo thĩinĩ waku, itũũra rĩaku nĩrĩo rĩkwamba kũruta ũira. Ngoro yaku ĩkĩruta ũira, ngoro yaku na kanua gaku ikĩaria na ikiuga Jesu nĩ Mwathani, nĩ kũrĩ andũ megũkorwo mateithĩkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩu. Nĩ kuonanĩrĩrio kuonanagĩrĩrio atĩ mũrĩmo ũrĩa nĩ kũrĩ mũndũ wa Ngai, mũrĩmo ũrĩa nĩ kũrĩ mũndũ mũthingu wa Ngai, mũrĩmo ũrĩa nĩkuo Ng'ania aikaraga, mũrĩmo ũrĩa nĩkuo Samueli aikaraga, mũrĩmo ũrĩa nĩkuo Jeremia aikaraga, mũrĩmo ũrĩa nĩkuo arutwo maikaraga, nĩkuo atũmwo maikaraga. Nĩ ũkuonanĩrĩrio ũrĩ ũmwe mũndũ wa Ngai ũhete Ngai gĩtĩo na ũtĩĩtwo matu-inĩ. Ũguo ũira ũkwambĩrĩria nawe, Ũira ũkwambĩrĩria na itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ũira ũrĩa ũkuonekana thĩinĩ wa itũũra rĩu, andũ arĩa matararĩ ogĩ nĩ mekũũhĩga. O nawe wakorwo nĩ ũrarĩ na handũ ũratigĩtie, ũira ũrĩa ũgũkorwo naguo wa Ngai nĩ ũgũkũhĩgia na ũgũtware level igũrũ mũno na ũgũtĩithie thĩinĩ wa itũũra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itũũra rĩrĩ thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Nĩ ngwĩrirĩria mũno na ngoro yakwa itũũra rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo rĩndutĩre ũira na riuge Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Itũũra rĩrĩ thikĩrĩria, rĩrĩa rĩrĩ na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, nĩngwenda rĩrute ũira riuge andũ aya nĩ andũ a Ngai, riuge athuri aya nĩ mendete Ngai, riuge atumia aya nĩ mendete Ngai, anake aya na airĩtu na ciana cia ciana nyinyi nĩ mendete Ngai. Ũira reke wambĩrĩrie matũũra-inĩ maya tũrĩ Mwathani. Hinya waku reke wonekane matũũra-inĩ maya tũrĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ warĩtie na mũgambo mũnene, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndikũnyitĩte na ndigũtaũkĩtwo nĩ atĩa mahinda marĩa ũkũheaga maũira marĩa ũkũrekereria tũnua-inĩ twa andũ igũrũ rĩa matũũra marĩa tũrĩ. Ũguo nĩ kũrĩ na ithima njega weyete thĩinĩ witũ, cikũnyuo nĩ andũ na manyotoke, Ngai kĩgongona kĩa ma na marute maũira, moige Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Matũũra mothe marepresentĩtwo haha kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ arĩa tũkoretwo nao na arĩa tũtũũrĩte nao na arĩa ũtũnengerete arĩ itugĩ cia wĩra waku. Jehova, matũũra maya ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndetia favor igũrũ rĩa andũ aya aku thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa marĩ, na ndetia gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa matũũra-inĩ maya. Mbara ciothe cia matũũra rũa iria Ngai kĩgongona kĩa ma ciũkagĩrĩra andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ wa matũũra macio, na tondũ nĩ maũira ũgwĩkĩra thĩinĩ wa tũnua-inĩ twa andũ aya o na andũ arĩa mamarigicĩirie, Jehova Ngai, ĩkĩra ũira ũyũ hinya na ũgĩe na mũrurumo mũnene, nĩgetha itũũra rĩrĩ rĩmenye andũ aya nĩwe ũmathurĩte na ũkamaamũra, o na nĩwe ũmekĩrĩte hinya ũndũ-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo. Ngai, nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia mũno, nĩ tondũ kĩrĩra gĩaku nĩ gĩkinyanĩru. Kĩrĩra gĩaku nĩ gĩkinyanĩru. Nĩ twĩrirĩirie kĩrĩra gĩkĩ gĩkinyanĩre thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ona thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ona thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Itũũra rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndũgamĩtie magũrũ makwa, njikarĩte thĩ kana ndũgamĩte, itũũra rĩrĩa ndĩrarutĩra wĩra kana rĩrĩa njikaraga, rĩrĩa ndĩ thĩinĩ warĩo, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩrĩkwanĩrĩra riuge, ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai kũgerera harĩ ndungata cia Ngai. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai kũgerera kũrĩ kũgerera kũrĩ andũ a Ngai. Wĩhokeku waku reke wonekane, thayũ na gĩkeno Ngai reke itoranie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Reke ũira wa itũũra wambĩrĩrie, reke hinya waku wambĩrĩrie igũrũ rĩa andũ aya ũthurĩte na ũkaamũra, nĩ tondũ nĩ ũmatheretie Mwathani. Nĩ marĩ na mbeũ ya wĩtĩkio, na nĩ njĩtĩkĩtie kũrĩ na ũndũ ũgwĩka, nĩ tondũ ũira waku nĩ mwĩhokeku Ngai, na nĩ ũhĩgagia andũ aku, nĩ ũhĩgagia arĩa matarĩ na ũũgĩ. Ũhĩgia kĩgongona gĩkĩ, ũhĩgia athuri a kĩgongona gĩkĩ, na atumia na anake na airĩtu, o na ciana cia ngenge. Twagũthaitha ũtũhĩgie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twagũthaitha ũtũhĩgie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Naguo ũira waku reke tũrutĩrwo nĩ itũũra rĩrĩ. Reke tũrutĩrwo nĩ matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo. Reke tũrutĩrwo nĩ matũũra marĩa tũikaraga, kana ona matũũra marĩa tũtindaga. Wee wĩ Ngai. Twetereire kuona ũkĩĩgocithia na ũgĩka maũndũ manene. Ũira waku ũkwambĩrĩria na ithuĩ, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũikaranagia nao, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa tũtũranagia nao, gatagatĩ-inĩ ga itũũra rĩrĩa ndĩ. Na itũũra nĩ rĩkũruta ũira, riuge andũ aya nĩ andũ aku, riuge andũ aya nĩ andũ a Ngai, na rĩanĩrĩre na riuge, ũyũ nĩ mũndũ mũrathime wa Ngai, Ũyũ nĩ mũndũ mũcenjie, ũyũ nĩ mũndũ mũgarũre, ũyũ nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai, ũyũ nĩ mũndũ ũiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Itũũra nĩ rĩkũruta ũira mwega igũrũ rĩa andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma matũrigicĩirie. Nĩ ũndũ mũritũ ndũngĩtaũkĩka ndagĩka-inĩ ĩno nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, Jehova, nĩguo ndarekereria andũ-inĩ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, Mwathani. Mahe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku, na nĩgetha maũira makĩrutwo, andũ aya mataũkwo nĩ ũnene waku ũrĩa ũtariĩ, mataũkwo nĩ hinya waku ũrĩa ũtariĩ, na wĩhokeku waku ũrĩa ũtariĩ. Twĩ moko-inĩ maku, Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ, twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũthome kamũraini ga kanana. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime mũno. Mataro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Jehova nĩ mũkengu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Watho wothe wathĩkagĩra wa Ngai ũgwĩkĩraga maitho ũtheri. Watho wothe wathĩkagĩra wa kiugo kĩa Ngai ũkũhingũraga maitho. Mwathani arogocwo. Ũguo hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na watho wothe ũgwathĩkĩra wa Ngai, uge wothe ũgwathĩkĩra wa Ngai nĩ gũkũhingũra ũgũkũhingũra maitho, tondũ wĩkagĩra maitho theri. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu ũrĩ, athĩkĩra uge wa Ngai, wathĩkĩre watho wa Ngai witũ, nĩgetha maitho maku magĩe na ũtheri. Warũthĩrĩria wone, wathikĩrĩria ũigue, maitho maku magĩe na ũtheri na ũtaũkwo nĩ ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Mataaro ma Jehova nĩ merekereru. Mataaro ma Jehova nĩ ma gũgũtĩithia, nĩ ma kũgoocithia rĩtwa rĩake. Rekei twathĩkĩre mataaro ma Jehova, na mataaro ma Jehova nĩ mahũthũ, no kwaga kwagarara uge wake, no kwaga kunanga maathani make ikũmi, no kwaga kũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na mĩĩrĩ ĩno itũ gũikara ĩ mĩthingu, na gũikara tũrĩ athingu kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova. Mataaro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Na rĩrĩa wathĩkĩra watho wa Ngai witũ, ngoro yaku nĩ ĩrĩkenaga, ngoro yaku nĩ ĩrĩcanjamũkaga, ngoro yaku nĩ ĩrĩiguaga ĩ ngenũku mũno, na ngoro yaku nĩ ĩrĩiguaga ĩna hinya na ĩna gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 19 na tũthomete kamũraini ka mũgwanja na rĩu twĩ kamũraini ga kanana. Psalms 1, Psalms 19 verse 7 na sasa tuko verse 8. Mwathani arogocwo mũno atĩ mataaro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Jehova nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Bwana asifiwe sana. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũratũra, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũreka, tondũ watho wa Jehova nĩ mũkengu, rekei maitho maitũ mekĩrwo ũtheri, tuone thĩ ĩno tiguo yarĩ, na tiguo ĩratariĩ, na tiguo ĩtariĩ ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tũtaũkwo kwĩna ũndũ Ngai areka, na kwĩna wĩra Ngai araruta, na kwĩna mothamaki Ngai witũ ararũa namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũteithia. No tũgũkinya hau tweka atĩa? Twatuĩka a gwathĩkĩra watho wa Jehova, nĩ tondũ nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho theri. Maitho maku nĩ mekũgĩa na ũtheri, mone atĩrĩrĩ, haiya, ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kũrĩ ũmũthĩ, ũrĩa kwarĩ mĩaka itũ tũgĩkũra tiguo kũrĩ ũmũthĩ, ũrĩa kũhana ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ tiguo kwarĩ thutha wa mĩaka 10 mĩthiru. Ũguo nĩ kũrĩ na ũtheri ũgwĩkĩrwo maitho maku, nĩgetha ũtuĩke wa kũhingũrwo, ũtwarane na Ngai, wĩtĩkanie na Ngai, na ũrũmĩrĩre mawatho make, na hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, maitho maya maitũ nĩ merirĩirie ũtheri waku. Maitho maya maitũ nĩ merirĩirie ũtheri waku. Ngai Baba mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ũthamaki, wa ũthamaki, we ũheanaga hinya, we wĩkĩranaga hinya, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtĩĩa mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maya maitho maitũ nĩ mabatarĩte ũtheri waku, nĩgetha twarũthĩrĩria tũgataũkwo nĩ maũndũ, na tũkamenya mahinda ma ithirĩro me hakuhĩ, tũgataũkwo nĩ maũndũ maku, tũkamenya uge waku ũrĩa ũtariĩ. Na tondũ kĩrĩra gĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ kĩrĩra gĩaku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ gĩkinyanĩru, reke ũtheri ũkinyanĩre maitho-inĩ maitũ, nĩgetha tũhingũke na tuone, tũtaũkwo nĩ hinya waku ũrĩa ũtariĩ, tũtaũkwo nĩ uge waku ũrĩa ũtariĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, maitho mahinganaga andũ aku mangĩtongorio nĩ mahaki. Reke maitho maitũ matigakirimane, reke maitho maitũ matigatumume nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mahaki. Ĩkĩra ũtheri waku thĩinĩ wa maitho-inĩ maitũ nĩ tondũ wa kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, reke tũigue mataro maku nĩ tondũ nĩ merekeru mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai, maũndũ marĩa makenagia ngoro ya mũndũ reke makinyanĩre thĩinĩ witũ. Mataro maku nĩ makenagia ngoro cia andũ, mataro maku nĩ makenagia mũndũ. Ngoro yakwa nĩ ikenaga nĩ mataro maku, ngoro cia athuri aya reke ikenage nĩ mataro maku, ngoro cia atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi reke ikenage nĩ mataro maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, tũĩ we nĩwe thayũ witũ maũndũ-inĩ mothe, na tũĩ wĩ mwĩhokeku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo nĩ rĩkũruta ũira na riuge, Haiya, ũyũ nĩ mũndũ mũrathime wa Ngai! Haiya, ũyũ nĩ mũndũ ũtĩĩte Ngai wa Isiraeli! Ũyũ nĩ mũndũ wambararĩtio na ũũgĩ wa Ngai! Ũguo kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩgũkinyanĩra na nĩ gĩthondekaga ngoro ya mũndũ, gĩgathondeka roho wa mũndũ, na ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria nawe, ũira wa Jehova ũkwambĩrĩria nawe itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo, na rĩu ũgwetaga na rĩu ũtũũrĩte ũgwetete thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Watho wa Jehova nĩ mũkembu, tuĩka wa kũũrũmĩrĩra na kũũhingia, nĩ tondũ wĩkagĩra maitho ũtheri. Maitho maku maragĩa na ũthe, marogĩa na ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maitho maku marohingũrwo nĩ mwene hinya. Ngai ũyũ ũtendete nduma aroekĩra maitho maku ũtheri nĩgetha mone na mataũkwo ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩrĩkũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ na amwĩke maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 19 na twambĩrĩria kamũraini ka mũgwanja na twathoma kamũraini ka mũgwanja na ga kanana na nĩ ngũtũcokera twerĩ nyitithanĩtie nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Kĩrĩra kĩa Jehova, na twĩ mahoya-inĩ, kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Ũira wa Jehova ũrĩa ũkũrutĩrwo nĩ andũ, ũrĩa ũkũrutĩra andũ, ũgũthiĩ na mbere na kũũhĩgia itũũra rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo, na ndũkae gwĩtigĩra kũruta ũira Ndũkae gwĩtigĩra kũrutĩra ngoro yaku ũira, na ndũkae gwĩtigĩra kwĩra andũ Jesu nĩ Mwathani na nĩ Mũhonokia. Mataaro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Jehova nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho ũtheri. Ũguo wona twathĩkĩra watho wa Jehova tondũ nĩ mũkembu, maitho maitũ nĩ mekũhingũka. Na mahingũka nĩ tũkũmenya I mean, twathĩkagĩra, ngwendaga kuga twathĩkagĩra, twathĩkagĩra mũthamaki ũrĩ hinya, twathĩkagĩra Ngai mwene ũhoti, twathĩkagĩra Ngai mwene hinya, na maitho maitũ nĩwe ũtũmĩte magĩe na ũtheri. Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte maitho maitũ magĩe na ũtheri mũingĩ, mone ũtheri, na wona ũtheri nĩ ũkuona kũraihu. Mwathani arogocwo. Wona ũtheri nĩ ũkuona kũraihu. Watho wa Jehova tũũrũmĩrĩre nĩ tondũ nĩ mũkembu na nĩ ũgwĩkĩra maitho maitũ hinya. Nĩ twanyitanĩra? Thĩinĩ wa Thaburi 19, 7, 8, rekei tũingĩre kamũraini ga kenda na ũthikĩrĩrie wega. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no ma ma, nĩ ma kĩhooto kũna. Bwana asifiwe sana. O na rĩrĩa thĩ ĩtuĩrĩirwo gũthira, rĩrĩa thĩ ĩtuĩrĩirwo kũnũhwo, tũtibatiĩ kũraramaika nĩ matua maya ma Jehova. Thĩ yũnũhagwo na ĩninagwo nĩ tondũ wa andũ maitho mao kwaga ũtheri. Tondũ maga ũtheri nĩ kuuga nĩ makoragwo moinĩte watho wa Jehova. Na ngwĩciria nĩ wanyita hau. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no ma ma, nĩ ma kĩhooto kũna. Rekei tũtigatetie Ngai nĩ ũndũ o na ũrĩkũ. Rekei tũtikanegenie Ngai. Rekei tũtikarie ũũru igũrũ rĩa ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tondũ gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru. Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no ma ma, nĩ ma kĩhooto kũna, na matua maya harĩ Ngai maticenjagia. Matua marĩa Jehova atuaga ma kũrathimana makoragwo me make. Matua marĩa Jehova atuaga ma kwĩgoocithia agĩka wega makoragwo marĩ make. Matua marĩa ma Jehova atuaga ma kũninana makoragwo marĩ make. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtaũkwo na tũmenye nĩgetha twehere kũninwo-inĩ-rĩ, nĩgetha twehere mũthiro-inĩ ũyũ-rĩ, tũrabatara gwĩka atĩa? Tũrabatara kũigua mataaro ma Jehova. Tũrabatara kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũrabatara kũrũmĩrĩra watho wa Ngai nĩgetha maitho maitũ mahingũrwo, nĩgetha tuone ũtheri, na tuona ũtheri nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa me hitho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana wega. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Jehova no ma ma, nĩ ma kĩhooto kũna. Ngai nĩ ũtuĩrĩire thĩ ĩno na kĩhooto. Nĩ ma biũ biũ thĩ ĩno nĩ ĩhoete mĩhianano. Nĩ tũhoete mĩhianano. Nĩ twaganĩte Mwathani. Ngai matua maku nĩ ma kĩhooto. Na tondũ nĩ ma kĩhooto Mwathani, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ririkana wĩra wa moko maku Jehova. Ĩĩ matua maku nĩ mega, matua maku nĩ ma ma, no ndũgatũtige tũkĩrĩraga maithori. Na rĩrĩ mũthamaki, thĩ ĩno andũ aya magarũrũka, o na andũ a matũũra marĩa matũrigicĩirie magarũrũka na maigua mũgambo waku, Jehova, ndũkariganĩrũo nĩ ithuĩ, na matua maku nĩ njũĩ no ũmagarũre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya mũingĩ ũrĩa ũkoragwo naguo wa kũgarũra, wa gũcenjia na wa gũtua matua ma gwĩka ũndũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Nĩ tũgũgwĩtigĩra mũno tondũ we nĩwe ũtũũraga tene na tene. Nĩ tũgũkwambararia mũno nĩ tondũ wa matua maku, makoragwo me ma ma na ma kĩhooto, na makoragwo me ma kĩhooto kũna. No rĩrĩ Ngai, na ithuĩ nĩtũtuĩte matua ma kwanĩrĩra na kuuga wĩ mũtheru. Arĩa mekũigua na arĩa megũcenjia-rĩ, Ngai magarũre no mahonokie. Ngai magarũre na matua maya maku ũtuĩte ũregerie. Matua marĩa ũngĩtua ũregerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ wĩ mũtheru, na we ũtũũraga tene na tene. Na nĩ tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ wĩ mũthamaki wa athamaki. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nĩ tũgwĩtigĩrĩte nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũng'aũranagia, nĩ ũkurumanagia, nĩ ũrekagĩrĩria maĩ, nĩ ũrekagĩrĩria mwaki na ũbiriti. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ũguo hinya mũingĩ nĩ waku Mwathani. Reke tũtũũre tũgwĩtigĩrĩte Ngai, nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Reke tũtũũre tũgwĩtigĩrĩte Mwathani, reke tũikare tũgwĩtigĩrĩte, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rekei twĩtigĩre Ngai. Ngai ũyũ warĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu nĩwe wĩ kuo, rekei tũmwĩtigĩre. Ngai ũyũ warĩ kuo hĩndĩ ya Sodomu na Gomora nowe wĩ kuo, ndacenjetie, rekei tũmwĩtigĩre. Ngai ũyũ warekirie Mũriũ oke akũũre thĩ ĩno nĩgetha mũndũ ũrĩa warutũrũrirwo thĩinĩ wa gĩthaka acokio thĩinĩ wa mũgũnda, Ngai ũyũ arĩ kuo. Rekei tũmwĩtigĩre. Na wĩtigĩre Ngai wĩ thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, ũtige gwĩka mĩĩkĩre ya maũndũ ya matũũra macio ũikaraga kana ya itũũra rĩu ũikaraga, wĩke mwĩkĩre waku tofauti wa maũndũ wa gwĩtigĩra Ngai. Kuorotanagwo gũkerwo ũrĩa nĩ mũndũ wa Ngai na ũrĩa nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai, ũrutĩrwo ũira nĩ itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo. Ngai witũ arogũteithia na agwĩke wega mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na matua maya ma Jehova ũmenye nĩ ma ma na nĩ ma kĩhooto. No ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, na ta ũrĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tũngĩthaitha Ngai, na tũgarũrũkĩre Ngai, na tũhunjĩrie andũ maigue mũgambo wa Ngai, Ngai witũ no atũiguĩrĩre tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, waganu witũ nĩguo ũtũmĩte Ngai atuĩre thĩ ĩno matua. Mehia maitũ, ũmaraya witũ, ũtharia witũ, ũici witũ, Ũhoi wa mĩhianano nĩguo ũtũmĩte Ngai atuĩre thĩ ĩno matua. Ũguo ũngĩgarũrũka na ũigue uge wa Ngai, mwĩrĩ ũyũ waku ũtige kũwendithia maũndũ ma gũthira, matua maya ma Ngai no maregerio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twehitha guoko-inĩ gwaku Mwathani. Matua marĩa ũtuaga nĩ marũmu, no tũtuagĩra mo nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Na andũ arĩa athingu no ũmatuagĩra matua mao, ma gũikara ũkĩmarũagĩrĩra na ũkĩmahotanagĩra. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Matũũra-inĩ marĩa tũrĩ, Jehova nĩ twĩharĩirie kwanĩrĩra. Nĩ twĩharĩirie kwaria kiugo gĩaku. Nĩ twĩharĩirie ciĩko citũ ihunjie thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa tũrĩ. Tũiguĩrĩre tha, we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha, we Ngai mwene ũhoti. Ti-itherũ nĩ ithuĩ twĩhĩtie, ti-itherũ nĩ ithuĩ tũgũkararĩtie, o na tũkoina watho wa Ngai. Nĩ ithuĩ tuumĩte njĩra-inĩ ciaku, nĩ ithuĩ twaganĩte, nĩ ithuĩ tũhoete mĩhianano, nĩ ithuĩ twambararĩtie ngai ng'eni, no tũrekere. Mĩĩrĩ ĩno itũ tũmĩtaga hekarũ yaku, no ĩiyũrĩte gĩko, ĩiyũrĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe. Mĩĩrĩ ĩno ĩhanĩte dustbin ĩrĩa ĩikagio takataka cia mĩthemba yothe. Mĩĩrĩ ĩno ĩikĩtio roho wa ũmaraya, ĩgaikio roho wa ũtharia. Mĩĩrĩ ĩno ĩgaikio roho wa ũici. Ngai mĩĩrĩ ĩno ĩna gĩko. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, tũthambie no tũtherie no tũiguĩrĩre tha. Mĩĩrĩ ĩno ĩikĩtio takataka cia mĩthemba yothe nĩ ndaimono, ĩihũrĩte nginya ũhoi wa mĩhianano. Mĩĩrĩ ĩno ĩihũrĩte ũhinga. Mĩĩrĩ ĩno itũ ĩna gĩko, nĩ mĩgacu. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩranunga nĩ mehia, no tũthambie tũthere. Nĩ twetĩkĩra Ngai. Nĩ twetĩkĩra tũrĩ ehia. Nĩ twetĩkĩra mũthamaki. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ twĩtĩkĩrĩte. Ngoro ici citũ na nĩ tũhithaga waganu kuo. Ngoro ici citũ na nĩ tũhithaga maũndũ ma ũru kuo. Ngoro ici citũ ona nĩ ithugundaga kũragana, nĩ ithugundaga gũtunyana, ũguo mwĩrĩ ũyũ ũihũrĩte takataka. Jehova, tũthambie ũtũtherie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Danieli enyihirie agĩthaithanĩrĩra Babuloni, akiuga nĩ kwĩhia twĩhĩtie. Ona gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ wa nginya athĩnjĩri Ngai gũtahwo. Ona ithuĩ maũndũ marĩa tuonete nĩ matũmakĩtie. No kĩrĩra gĩaku Ngai nĩ kĩratũcokia njĩra. Ngai nĩ twanyiha mũno. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Tũthererie mĩĩrĩ ĩno. Theria mwĩrĩ ũyũ wakwa. Theria meciria makwa. Theria ngoro yakwa. Tondũ maandĩko matwĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũngiuga tũtirĩ ehia, tũngiuga tũtiĩhĩtie, nĩ ũhoro wa maheni tũraria. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũririkane, tũririkane, tũririkane. Nĩ tũrenda matũũra maya matũrutĩre ũira, na matingĩrutĩra mwĩrĩ ũyũ ũira, tondũ gũkũ nokuo tũraganĩra. Gũkũ nokuo tũrahoera mĩhianano matũũra-inĩ maya. Gũkũ nokuo tũramenanĩra. Gũkũ nokuo tũracukanĩra. No nĩ watwarĩria rũcinĩ atĩ nĩ ũgũtũma ũira witũ ũcenjie matũũra-inĩ maya tũrĩ. Ti itherũ ũkĩnjarĩria ũhoro wa matũũra, ndigũtaũkĩtwo na ndikũnyitĩte. No nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, we ũheanaga roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, atĩ matũũra nĩmo mekwamba kwanĩrĩra kwaria ũhoro wa ũnene wa Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ. Nĩ twetĩkĩra Mũthamaki wa athamaki. Nĩ twetĩkĩra we Ngai mwene ũhoti. Nĩ twetĩkĩra we Ngai ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. We Ngai witũ. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Mũthamaki wa athamaki. Nĩ thengiũ we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũiguĩrĩre tha Mũthamaki. Tũiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya. Kũrorete handũ maũndũ mathiĩ na mbere na kũritũha. Ona mathibitarĩ-inĩ ũnjĩrire nĩ gũkũritũha mũno, matũũra-inĩ nĩ gũkũritũha mũno, no we wĩ Ngai, we wĩ Ngai, ũgũthara andũ arĩa marĩ ake. Tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene ũhoti, twĩ moko-inĩ maku. Thank you Lord. Tũheo rwĩmbo. Thank you Jesus. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'enda cia thĩna ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana mũthenya warĩ wa mbara nene twatiganĩirie ndungata na maithori nĩnjũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha kĩeha na ioru ciandigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nawe mwĩhoka rĩrĩa ndĩna magerio, nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna gĩkeno, ndeithia ndikae kũriganĩrwo, wĩ mwĩhokeku mũteithia wa arĩa atheru. Wĩra-inĩ waku ndeithia kana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani, ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga ikũmi. Tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga ikũmi. Thaburi 19, nĩ tũthomete kamũraini ka mũgwanja na ga kanana na ga kenda, tũingĩre kamũraini ga ikũmi. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu, ĩni, o na thahabu nyingĩ njega. Na ũririkane o na ira no tũrarĩ na kiugo ta gĩkĩ. Thĩinĩ wa Thaburi 119, korwo no ũririkane, me mũrĩo gũkĩra ũũkĩ, o gwata mũruru wa magua-inĩ. Mũruru nĩ ũũkĩ ũrĩa ũitĩkaga ũguo mũruru, ũkoragwo ũhana ta wĩ mũcunge kuma magua-inĩ. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Maũndũ macio twathoma hau, kĩrĩra kĩa Jehova nĩ gĩkinyanĩru, ũira wa Jehova nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ, mataaro ma Jehova nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro, gwĩtigĩra Jehova nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Macio nĩmo maũndũ marĩa ũrerwo nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Ĩni, o na thahabu nyingĩ njega. Na ũkerwo me mũrĩo maũndũ macio, ũkĩmeka na ũkĩmahingia, me mũrĩo gũkĩra ũũkĩ, o gwata mũruru wa magua-inĩ. Ngoro yaku ĩrogĩa na mũruru mwega wa kiugo kĩa Ngai. Ngoro yaku ĩrogĩa na cama gĩa kiugo kĩa Ngai. Ngoro yaku ĩrocanjamũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũiyũria na wega wake nĩgetha ngoro yaku ĩgĩe na cama, ĩgĩe na mũrĩo mwega gũkĩra mũruru wa ũkĩ ũrĩa ũkoragwo magua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga ikũmi, na ningĩ nĩmo ndungata yaku ĩtaarĩkaga nĩmo, kũmamenyerera kwĩ na uumithio mũnene. Hau ngwĩciria nĩ twakinya atĩ kũmenyerera maũndũ maya ũroiga na maũndũ maya tũraria, hĩ, nĩkuo kwĩna uumithio ũrĩa mũnene mũno. Kũmenyerera ngoro yaku ndĩkehie, kũmenyerera ngoro yaku ndĩkagane, kũmenyerera ngoro yaku ndĩkage kũrũmĩrĩra mataaro ma Jehova marĩa merekereru, kũmenyerera ngoro yaku ndĩkage kũmenyerera kĩrĩra kĩa Jehova kĩrĩa gĩkinyanĩru. Mwathani arogocwo. Kũmenyerera ngoro yaku ndĩkage gwĩtigĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kũmenyerera maũndũ macio, maandĩko maratwĩra kwĩna umithio mũnene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwĩna umithio mũnene mũno kũmenyerera maũndũ maya. Nĩ ũkũhota kũmenyerera uge wa Ngai. Nĩ ũkũreka kĩrĩra kĩa Ngai gĩkorwo kĩna mũrĩo thĩinĩ waku, kĩhane rũrua rũrũ rwa ũkĩ ũrĩa umĩte magua-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũreka ũndũ ũcio wagĩrĩre thĩinĩ waku. Maũndũ macio nĩ mekũhinga thĩinĩ waku. Nĩ ũgũtĩithia Ngai na maũndũ mega me cama thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ macio-rĩ, maandĩko maroiga nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Nĩ ũkũreka itũũra rĩkwĩrirĩrie gũkĩra ũrĩa itũũra rĩanerirĩria maũndũ ma gũthira nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkũreka itũũra rĩrirĩrie kiugo kĩa Ngai rĩu wĩ thĩinĩ warĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũreka itũũra rĩu rĩrirĩrie kiugo kĩa Ngai tondũ maandĩko maroiga maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Itũũra rĩriragĩria development. Itũũra rĩriragĩria ũthii wa na mbere. No nĩ ũkũreka kiugo kĩa Ngai kĩrirĩrio thĩinĩ wa itũũra rĩu wĩ thĩinĩ warĩo na itũũra rĩu ũrũgamĩrĩire. Andũ acio itũũra rĩu rĩaku makuoyaga atĩa? Magũkuaga atĩa? Kuma ũmũthĩ nĩ mekwambĩrĩria gũgũkua ta mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Ti ta, kehũthĩre kiugo kĩega, kuma ũmũthĩ nĩ mekwambĩrĩria gũgwĩtigĩra na gũgũkua wĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩu ũikaraga, tĩithia Ngai wĩ thĩinĩ warĩo. Tĩithia Ngai. Na ũhoro ũcio Roho Mũtheru nĩ araũcokera mũno thĩinĩ wakwa ndagĩka na ĩngĩ. Na nĩ ngenaga nĩ maũndũ marĩa Roho wa Ngai andeithagia kwaria, tondũ andeithagia kwaria hena gĩtũmi. Na nĩ wega nĩ tondũ wa we ũiguaga na ũkarũmĩrĩra. We tũnyitanagĩra nawe mahoya ma rũcinĩ ona ma hwainĩ, Ngai witũ arokũririkana. Ti ũndũ wa kawaida. Menya maũndũ marĩa me thĩinĩ waku nĩ ma kwĩrirĩrio ona gũkĩra thahabu. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ gĩa kwĩrirĩrio ona gũkĩra betha. Kaĩ kwĩ mbeca ĩ ngumo gũkĩra mbeca ya ndora? Dollars. Ta maka kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩrirĩrio gũkĩra ndora ĩyo. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩrirĩrio gũkĩra euro. Gũkĩra thahabu ona gũkĩra betha. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩa kwĩrirĩrio gũkĩra indo ciaku. Ũguo no wĩrirĩrio mũno nĩ tondũ wa Ngai ũyũ ũkũgarũrĩte na Ngai ũyũ ũkũhonoketie. Ngai ũyũ ũgũteithĩtie agagũtua kĩndũ kũrĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, itũũra rĩu nĩ rĩgũkwĩrirĩria mũno nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ. Hau ũrutaga wĩra nĩ hegũkwĩrirĩria mũno, na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ megũkwĩrirĩria mũno, tondũ nĩ ũkwambĩrĩria kũruta ũkĩ mũcunge, ũkĩ wa rũrua umĩte magua-inĩ, na ũkoragwo wĩ mũtheru mũno ũkĩ ũcio. Ngai witũ arotũteithia. Na ũcio ũkĩ nĩ ũiguaga ndũtukanĩtio na cukari wa nguru, ndũtukanĩtio na molasses, nĩgetha andũ menderio tondũ andũ maingĩrire biacara-inĩ mũno. Ona andũ arĩa tweciragia ti ogĩ nĩ mohĩgire. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ atũririkane nĩgetha maũndũ macio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku matuĩke ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu. Na matuĩka ma kwĩrirĩrio kũrĩ thahabu, magĩe cama thĩinĩ wa andũ arĩa makũrigicĩirie. Magĩe cama, magĩe mũrĩo gũkĩra ũkĩ gwata mũruru wa magua-inĩ. Mũruru ũcio ũitĩkaga wega mũno wa ũkĩ, arĩa moĩ ũhoro wa ũkĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na tondũ wa kwamũrwo thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu wamũrĩtwo nĩ Ngai, tondũ wa kwamũrwo thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩu wamũrĩirwo nĩ Ngai, tondũ wa gũthurwo kũu ũthurĩtwo nĩ Ngai, wĩ ndungata, kũmenyerera maũndũ maya nĩ kwa umithio mũnene, na kwĩna umithio mũnene, na kwĩna umithio mũingĩ. Ngai witũ arotũteithia. Na umithio gũkĩra ha? Tondũ nĩ ũkwambĩrĩria gũcokereria ng'ondu cia Kristo, nĩ ũkwambĩrĩria gũcokereria wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie, nĩ ũkwambĩrĩria kuonania wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku, na thayũ na ũtorania wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ na ningĩ nĩmo ndungata yaku ĩtaarĩkaga nĩmo. Ũtaarĩkaga nĩ maũndũ macio. Ũtaarĩkaga nĩ maũndũ macio me mũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ũtaarĩkaga nĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩa Jehova. No kũmamenyerera nĩkuo kwĩna umithio mũnene. Rekei tũmenyerere maũndũ maya. Ngai tũteithie kũmenyerera watho waku. Ngai tũteithie kũmenyerera kiugo gĩaku. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai tũteithie kũũmenyerera na kũũtĩithia. Na ndungata ici Mwathani, ndũkareke tũnyararithie wĩra waku. Ndũkareke tũconorithie wĩra waku. Reke tũũmenyerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũũmenyerere mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tondũ kũmenyerera maũndũ maya kwĩna umithio mũnene mũno. Ta reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga twerobu, na nĩ ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai. Nũ ũngĩhota gwĩkũranĩra kũrĩa ahĩtagia? No ũhote gwĩkũranĩra kũrĩa ũhĩtagia? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nũ ũngĩhota Gwĩkũranĩra kũrĩa ahĩtagia, kĩu nĩ kĩũria. Githĩ ndũĩ kũrĩa ũhĩtagĩria? Githĩ ndũĩ harĩa umagĩra njĩra-inĩ cia Ngai? Githĩ ndũĩ harĩa hatũmaga wage gũkirĩrĩria kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩkinyanĩru? Si unajua? Mahĩtia macio mehithaga-rĩ, ndũgakĩmatuage makwa. Hera nginya mahĩtia macio mehithaga. Tondũ mawaganu maingĩ andũ magĩka, mekaga mehithĩte. Mehia macio njĩkaga itekũmenya-rĩ, Ngai tigaga kũmatua makwa. Ndĩrahera marĩa njũĩ na marĩa itoĩ. Nĩhotete gwĩkũranĩra kũrĩa hĩtagia. Nĩũmenyete, nĩũmenyaga ũgĩthiĩ ũgo-inĩ, nĩũmenyaga ũgĩthiĩ ũmaraya-inĩ, no kũrĩa ũthiaga ũtekũmenya-rĩ, hĩ, mehia macio Ngai ndũgatue maitũ. Twaya gũkorwo ira nĩtũrarĩanĩire metha ĩmwe na ahoi mĩhianano tũtekũmenya. No ngĩmenyaga ũrĩa nĩ mũhoi wa mĩhianano, ngĩmenyaga mũndũ ũrĩa nĩ, nĩ mũragani, he maũndũ itabatiĩ gwĩka na mũndũ ũyũ, he ngwatanĩro itabatiĩ gũkorwo nayo, mehia macio nĩ ndĩrahota kũmekũranĩra. Ũyũ nĩ mũndũ wendaga kũnyingĩria ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Ũyũ ndamuona tũingĩraga ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Mehia macio nĩ ndĩramekũranĩra. Ũyũ ndĩ kũmuona wabici tũiyaga nake. Meciria make makoragwo me ũici-inĩ. Mehia macio nĩ ũramekũranĩra. Bwana asifiwe sana. Githĩ to ũhote gwĩkũranĩra mahĩtia marĩa wĩkaga ũkamenya na macio nĩ mahĩtia ndĩreka? Ndũgĩtigane namo mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkĩrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai. Githĩ ndũĩ maũndũ marĩa marakaragia Ngai? Githĩ ndũĩ maũndũ marĩa marakaragia Roho Mũtheru wa Ngai? Hakĩrĩ mehia marĩa ũĩ weka, ũiguaga thamiri yaku ona ũgĩthiĩ gwĩka nĩ ũkoragwo ũkĩmenya no mahĩtia. Ũrakĩmenya. Ũkĩrĩ mehia marĩa ũĩ ma gwĩkũranĩra. Arabu nĩ wendaga kũmagemereria na kũmahithĩrĩra. Ndũtigane namo nĩgetha ũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ twaiguanĩra? Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Reke tũthome kamũraini ga 13 nĩgetha tũnyitithanie ũigue. Ningĩ ũgiranagie ndungata yaku na mehia ma mwĩĩro. Mehia ma mwĩĩro nĩ marĩkũ? Ũkĩmenyaga ũgĩthiĩ ndĩti, ũkĩmenyaga ũgĩthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũkĩmenyaga ũgĩthiĩ ũmaraya-inĩ. Ũmaraya takĩrĩ kĩndũ gĩkumaga na igũrũ. Ũkĩmenyaga ũkĩinamĩrĩra ngai ng'eni. Mehia ma mwĩĩro akĩrĩ mo matũmĩte Ngai witũ arakare? Mehia ma program. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ, rũciũ ndĩ gũkũ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩ gũkũ, wiki ĩgathira. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ningĩ ũgiranagie ndungata yaku na mehia ma mwĩĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanareke njathagwo nĩmo. Haha nĩ ngwendaga tũkinye mũno. Ta tiga gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ waganu. Ta tiga gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ mehia. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matuĩkire addict nĩ kĩndũ gĩtagwo njohi? Atĩ ona angĩaga kũnyua nĩ kũinaina ainainaga. Ũguo ciathagwo nĩ njohi. Nĩ kũrĩ andũ matuĩkire addict nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Atainamĩrĩire mĩhianano ndonaga ta e muoyo. Nĩ kũrĩ andũ matuĩkire addict nĩ tondũ wa ũmaraya. Ona angĩ megũbatara gũtwarwo rehab nĩ ũndũ wa ũmaraya. Tiga ũguo mũtwaraga andũ rehab nĩ tondũ wa njohi na nĩ tondũ wa na nĩ tondũ wa wa ndawa cia kũrebia. Nĩ gũkũbatara kũhingũrwo rehab ya andũ matwarwo nĩ tondũ wa ũmaraya. Tondũ nĩ ũgũkora mũndũrũme ũmwe ena airĩtu atano mũthenya ũmwe. Ĩyo nĩ rihabu ĩkũbatara gwethwo mũno na andũ mathikĩrĩrie na maigue. Na ũndũ ũcio ihinda rĩrĩa ndĩrawĩciragia ũtukũ, Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa andũ, nĩ mekwambĩrĩria kũrutĩrwo ũira nĩ matũũra marĩa marĩ thĩinĩ wamo. O ũguo noguo Caitani arutagĩra andũ ũira, andũ ake ũira thĩinĩ wa matũũra marĩa marĩ. Atĩ nĩ wonaga ũrĩa ĩ, ũrĩa mũthuri ĩ, akoragwo na atumia ene, ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa na ũrĩa. Nĩ wonaga mũtumia ũrĩa ĩ, akoragwo na arũme arĩa, arĩa na arĩa na arĩa na arĩa. O ũguo itũũra rĩrutaga ũira wa mawaganu, noguo tũkũrutĩrwo ũira wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ thĩinĩ witũ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũkanareke wathwo nĩ waganu, tiga kũreka wathwo nĩ mahĩtia. Ngai witũ nĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndĩrona nĩ twĩkagĩrĩra rehab cia njohi na ndawa cia kũrebia. No gũtirĩ mũndũ ũrĩ woimĩra na rĩciria rĩa rehab ya ũmaraya, tondũ nĩ ũgũrũki, nĩ roho wa ndaimono. O ũguo roho wa ũrĩu nĩ ndaimono-rĩ, noguo na roho wa ũmaraya nĩ ndaimono. Andũ nĩ mekũbatara rehab. Andũ nĩ mekũbatara kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu-rĩ, ũmaraya ũgĩtuĩkĩte fashion. Ona akĩrĩ gũcindana, nũ wĩna airĩtu aingĩ, nũ wĩna arũme aingĩ, nũ wĩna atumia aingĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ mũtungatĩri, ena atumia aigana atano? Ai, ũcio ndakĩrĩ na aingĩ kũngĩra. Nĩ mũthuri wa kanitha, ena atumia aigana? Ai, tũragĩtiganire ira. Ũcio ndakĩrĩ na aingĩ kũngĩra. Ĩ nĩ mũrataũka ũrĩa ndĩroiga andũ a Ngai? Kwĩna thĩna, kuna shida. Kwĩna thĩna ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ai, thikũ ici gũkorwo na andũ atumia erĩ rĩ, atatũ ana atano rĩ, as long as nĩ marakwenda rĩ, it's not a big deal. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndabatiĩ gũthiĩ rehab? Angĩkorwo tũthiaga rehab nĩ ũndũ wa njohi rĩ, na bangi rĩ, na nĩ mehia na nĩ waganu rĩ, ũmaraya mũũtigagĩra ha gũtwara andũ rehab? Hĩ, nĩ kũrabatarania Ngai eke ũndũ. Ndũkanareke njathagwo nĩ mawaganu, ndũkanareke njathagwo nĩ mehia ma mwĩĩro. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndona Esther Karanja akiuga, I think those people need delivery. Deliverance. Hey. Ngai witũ amũrathime nĩ meciria mega. Nĩguo deliverance nĩ ĩrabatarania. O ũguo noguo, o na arĩa maranyua njohi na njo na ndawa cia kũrebia marabatara deliverance. Arĩa mathagwo nĩ ndawa cia kũrebia, arĩa mathagwo nĩ njohi, atĩ ndangĩaria ũndũ atekĩte atĩa? Atanyuĩte. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke wega, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũguo ndũkareke wathwo nĩ mehia kana mawaganu. Bwana asifiwe sana. Nĩguo njikarage ndĩ mũkinyanĩru, ngakĩaga wĩhia mũnene. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega maũndũ-inĩ mothe. Reke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga ikũmi na kana. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa, nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Caitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩ njũĩ nĩ kĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Caitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o mahoya-inĩ, tũrĩ o mundi-inĩ wa mahoya, ndũkae kũriganĩrwo. Twĩ thĩinĩ wa Thaburi 19, na rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, tũgathome rĩngĩ na tũthome ga 14 nĩgetha tũhinge. Ningĩ ũgiranagie ndungata yaku na mehia ma mwĩĩro, ndũkanareke njathagwo nĩmo. Nĩguo njikarage ndĩ mũkinyanĩru, ngakĩaga wĩhia mũnene. Rekei tũikarage tũrĩ akinyanĩru kiugo-inĩ kĩa Ngai, tũtigane na mehia na tũtigathwo nĩ mehia. Ta reke tũrĩkie na kamũraini ga 14. Ciugo cia kanua gakwa o na mwĩrurumio wa ngoro irwetĩkĩrĩka mbere yaku, we Jehova, o we ndũmba yakwa ya ihiga o na ningĩ mũngũũri. Amen, amen. Kiugo kĩu nĩ kĩiganu. Ciugo cia kanua gakwa o na mwĩrurumio wa ngoro irwetĩkĩrĩka mbere yaku, we Jehova, o we ndũmba yakwa ya ihiga o na ningĩ mũngũũri. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkareke twathwo nĩ mehia, ona ndũkareke twathwo nĩ mawaganu. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ciugo cia tũnua twitũ, nĩ gwĩthukia twĩthukĩtie ngoro-inĩ citũ, tũkerurumia ngoro-inĩ citũ, tũkona nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩcokera, na tũkona nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwaga gwathwo nĩ mehia na mawaganu. Ihoya rĩrĩa tũkũhoya na rĩrĩa tũhoete na ciugo iria tũkwĩrĩte iroetĩkĩrĩka mbere yaku Ngai. Nĩ tũherete meciria-inĩ maitũ, nĩ tũherete ngoro-inĩ citũ. Ciugo ici tũroiga na kanua gaitũ iroetĩkĩrĩka mbere yaku Jehova, wee ũiyũrĩtwo nĩ tha, wee ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Tũteithie Ngai. Thank you Lord. We Jehova, we ndũmba yakwa ya ihiga, we nĩwe mũtũkũũri, we nĩwe mũngũũri. Ngũũra waganu-inĩ ũyũ, ngũũra mehia-inĩ maya, nĩgetha hote gũgũtungata. Njiguĩrĩra tha, ngũũra gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Ngũũra wĩhia-inĩ ũyũ ũnjerekeirie gĩkuũ. Mũcara ũrĩa ndorete kũneo nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia, nĩ ithandũkũ na gũtwarwo mbĩrĩra-inĩ. Ngũũra ũndũ-inĩ ũyũ Ngai. Hotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ Mwathani. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, ũtũkũũre waganu-inĩ. Tũkũũre waganu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũkũũre waganu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova nĩ tũherete. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, twakwĩra nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũgũkũgoocithia, na matũũra-inĩ marĩa tũrĩ nĩ tũkwambararia rĩĩtwa rĩaku. Na nĩ twetereire matũũra maya marute ũira, moige Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na moige Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania ũritũ ũrĩa ũrĩ kuo matũũra-inĩ, no tondũ twĩ moko-inĩ maku, nĩ ũgũtũtongoria, na ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Nĩ twetereire kuona hinya waku, nĩ twetereire kuona ũtorania waku, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũrĩithie Jehova Jire, tũrĩithie we mũtũkũũri, we ũiguagĩra andũ aku tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkũmenyerera kiugo gĩaku. Ngai kĩgongona kĩa ma, we ũtũũraga muoyo, nĩ tũkũmenyerera kĩrĩra gĩaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha moko-inĩ maku, tũgĩgũcokeria ngatho, nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Friday, tũtuĩte matua mega na marũmu kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Na ũgatũhotanĩra thikũ icio irĩkĩtie gũthira mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Tweneana moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte. Tũiguĩrĩre tha na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ itarĩ nginyanĩru. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino ya barabara. Ngai kĩgongona kĩa ma setup ciothe cia caitani twĩtigithũkanĩtie nacio. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Kũrĩ mbara ciothe ihithĩtwo, mũthamaki tũrũĩrĩre. Tũrũĩrĩre no tuonekanĩre. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũtigithũkanie na nduma, tũtigithũkanie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Mwathani tũhonokie na ũtũkũũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na watũkũũra Ngai, matũũra marĩa tũrĩ nĩ mekũruta ũira. Na moige twaragia ũhoro wa Ngai mũnene, moige twaragia ũhoro wa Ngai ũrĩ tha, Ngai wohoraga, Ngai ũthambagia na agatheria, Ngai ũtendaga mehia. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũkĩambararia moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru, tũkiuga wĩ mũthingu Ngai. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O na niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O na mũtumia wakwa Reverend Rachel ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O na ciana citũ. Ndakia mwaki wa Roho Mũtheru, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na tondũ Roho waku Mũtheru nĩ mwega nĩ atũthomithagia na agatũruta, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire wiki ng'ima gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ thengiũ Mũthamaki, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũiguĩte kiumia gĩkĩ, tũma marurumũke thĩinĩ witũ. Tũma Ngai kĩgongona kĩa ma magoromoke thĩinĩ witũ. Tũma magurumũke thĩinĩ witũ, nĩgetha tũgwĩtigĩre mũno na tũkwĩnyihĩrie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũma mwĩrurumio wa maũndũ marĩa tũiguĩte makorwo marĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Kiumia gĩkĩ Mwathani, andũ nĩ marutĩte magongona maku, andũ nĩ marutĩte icunjĩ cia ikũmi, nĩ marutĩte mĩhothi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa andũ aya Ngai, marĩithio matungate na ũmamenyerere, arĩa marũgamĩte na wĩra waku kĩũmbe. Jehova we ũthamakaga, thamakĩra moko ma andũ aya, thamakĩra meciria ma andũ aya, thamakĩra kwĩrutĩra kwa andũ aya, na ũreke matũũra marĩa marĩ matiganĩte, Jehova maarie na moige aya nĩ andũ a Ngai. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmahotithia, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmanyitĩrĩire, na wĩra ũrĩa ũmahete nĩ mehokekete Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndamohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Ndaria kiugo gĩaku igũrũ rĩao. Jehova kĩmatongoragie. Na niĩ hitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Jehova ndoranĩria. Jehova hotanĩra. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ngai he roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũhe ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, na ũhe favor nĩgetha hunjie kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe andũ maigue na mamenye wĩ Ngai mũtheru. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa ma, hotithia mũthamaki wa thamaki kũhunjia thĩ ĩno yothe, kwaria mũgambo waku thĩ ĩno yothe. Nao arĩa mohaga na arĩa mathatagia, ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩkĩre roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na ũhe ũtheri ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma watwarĩria naguo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, ũtũmũrĩkagĩre maitho maitũ. Maitho makwa nĩ mekwenda ũtheri waku, nĩgetha njarie mũgambo waku. Reke ũtheri waku wonekane maitho-inĩ makwa, nĩgetha ngũhunjie thĩ ĩno Mwathani. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi, no matuĩte itugĩ wĩra-inĩ ũyũ waku. Reke wĩra ũyũ ũgacĩre. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ setup cia ndaimono, mĩbango yothe ya ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Torania mbara ciothe, na ũtũhe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mwĩhoko mwega, wĩhokeku mwega wa gũkũhunjia na kwarĩrĩria ũthamaki waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani Nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ agake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Musa kũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani, magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo. Mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo, magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa mehona arĩa Arĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe rĩa gũkorwo twĩ mahoya-inĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũkoragwo twĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mahoya nĩ marabatarania mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 na tũrakinyĩte harĩa kamũraini ga 13. Tũrathomete kamũraini ga 12 na ngwĩciria nĩ ũraririkana. Na nĩ tũgũthoma mĩraini ĩrĩa Ngai witũ egũtũhotithia to tũgũgĩkorwo twagĩtiratirũka gũthoma na kũmenya ũhoro wa ibuku rĩa Jeremia. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 3 kamũraini ga 12 na tũthome ga 13 na tũthome ga 14. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thiĩ ũkahunjanĩrie mohoro maya ũrorete mwena wa gathigathini, uuge ũũ. Hau githĩ ndũraririkana nĩ tũrathomire? Atĩrĩrĩ, wee Isiraeli, o wee ũrĩa ũhutatĩire, ũũhutatĩire, coka harĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Niĩ na niĩ ndigakũhetera ũthiũ na marakara. Githĩ ndwaririkana hau nĩ tũrathomete? Nĩ ũndũ nĩnjiyũrĩtwo nĩ tha, ũguo nĩguo Jehova ekuuga, ndigatũũra ndakarĩte tene na tene. Ngwĩciria rĩu nĩwaririkana harĩa tũrakinyĩte. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũgwĩka-rĩ, no kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ wanaagarara watho wa Jehova Ngai waku, na ũkaheenereria anyanya a ndũrĩrĩ mwĩ kĩĩruru-inĩ mwĩ kĩĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, na ũgakĩrega kũigua mũgambo wakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai araria ũhoro wa kumbũranĩra mehia marĩa twanahĩtanĩria na anyanya aitũ, o na akorwo twĩ handũ tũhurũkĩte kĩĩruru-inĩ kĩa mũtĩ, o na akorwo twĩ handũ tũikarĩte thĩ, kumbũranĩra mehia, gũtheranĩra ngoro, Mwathani arogocwo, kwaranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũhote kũigua mũgambo wa Ngai. Ũguo kumbũranĩra mehia na kũhera mehia-rĩ, ĩkoragwo arĩ part ya deliverance, na nĩ ĩtũmaga mũgambo wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ. Nĩ ĩtũmaga hinya wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ wanagarara watho wa Jehova. Ĩtĩkĩra wanagarara watho wa Ngai. Ĩtĩkĩra wanoinanga watho wa Ngai. Ĩtĩkĩra Margaret wa irimũ, Margaret wa Ngarĩ ĩtĩkĩra, Loice Mũthani ĩtĩkĩra, twanagarara watho wa Ngai. Ona ni John Gĩthirĩ njĩtĩkĩre, nĩ njagararĩte watho wa Ngai, ndanagarara watho wa Ngai. Ithuothe twanakorwo tũkĩagarara watho wa Ngai, rekei twĩtĩkĩre. Tumbũrĩre Ngai ũyũ, tũmwĩre nĩ ithuĩ twanagarara watho waku, nĩ ithuĩ twanoima njĩra-inĩ ciaku. Ngai tũteithie. Mwathani arogocwo. Wanagarara watho wa Ngai, wanoinanga maathani ikũmi ma Ngai, wananyararithia Ngai. Ĩ ũguo wothe nĩ twĩkĩte Ngai. Twanakũnyararithia, twanagũcambithia, twanatũma rĩtwa rĩaku rĩage gũtĩo. No Ngai tũrekere, tũrekere mũthamaki wa athamaki. Twanaga gũkũheithia gĩtĩo. Watho waku nĩma twanawagarara. Twanona biũ biũ ĩno nĩ mĩhianano tũrainamĩrĩra na tũkamĩinamĩrĩra tũkagarara watho waku. Twanona biũ biũ nĩ maathani maku ikũmi tũroina, na tũkamoina tũkĩmenyaga nĩ maathani maku ikũmi tũroina. Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki. Nĩ harĩ maũndũ waneka ũkĩmenyaga ũguo ndĩreka ti wega. Nĩ harĩ maũndũ wanatongorio nĩ mwĩrĩ ũyũ gwĩka tondũ nĩ wathagwo nĩ mehia toguo twathoma ibuku rĩa Thaburi 19. Kwĩ hĩndĩ wathagwo nĩ mehia, kwĩ hĩndĩ wathagwo nĩ mwĩrĩ, no rĩu mwĩrĩ waku ndũragwatha, ũrathwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũguo rekei twĩtĩkĩre twanehia, no nĩ tumbũranĩire mehia maya, nĩ tũtheranĩire meciria. Ngai witũ agatũhonokia na agatũthambia na agatũtheria na thakame ya Jesu Kristo. Twanagarara watho wa Jehova, twanahenereria andũ, tũgakora nĩ twamaikia mĩtego-inĩ. Twanahenereria andũ, tũgakora nĩ maciarire mahu ma wĩhia. Twanahenereria andũ, Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Githĩ tiguo kiugo kĩratwĩra? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ wanagarara na hau ũkururĩre wanagarara watho wa Jehova Ngai waku na ũkahenereria anyanya aku anyanya a ndũrĩrĩ mwĩ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru. Nĩ andũ aigana wanahenereria? Nĩ andũ aigana wanaria maheni nao? Nĩ andũ aigana wanahenia? Nĩ andũ aigana wanahenereria? Ũkamaikia thĩna-inĩ na ũkamaikia mũtego-inĩ? Nĩ andũ aigana waneyohora nao? Ũkamaigĩrĩra kĩgenyo? We ũkoimĩra we mũndũ agatigwo thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana wanaikio ũgwati-inĩ nĩ kũmahe rũrĩmĩ rwa maheni? Nĩ andũ aigana wanaikia mĩtego-inĩ mũndũ agekora hatĩka-inĩ? Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ ihinda rĩega rĩa kumbũra mahĩtia na mawaganu maitũ, rĩa kumbũranĩra, nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ, tũrabatara gwĩtĩkĩra, tũrabatara kuga nĩgetha Ngai atũiguĩrĩre tha na atũririkane. Nĩ mahinda maigana atĩa wanakorwo ũtongoretio nĩ ũthamaki wa nduma? Wanakorwo ũgĩka maũndũ ma ndaimono? Nĩ mahinda maigana atĩa wanakorwo ũkĩhĩtithia andũ a Ngai? Wanakorwo ũkĩhĩtithia airĩtu anyinyi wĩ mũthuri? Wanakorwo ũkĩhĩtithia anake anyinyi wĩ mũtumia? Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kumbũranĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Twanagarara watho waku Ngai. Tũtirĩ ega. Twaneka maũndũ me magigi. Ona igongona-inĩ ciaku twaneka maũndũ me ruo na me magigi. Twanathahia wĩra waku, twanathatia wĩra waku. Twanoragithia ciana, twanaruta nda. Twaneka maũndũ me ruo. Nĩ tũrutĩte nda ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũreĩta thata no nĩ waganu witũ watũmire nda citũ ithate na ihune. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tũnogithagia ahunjia aitũ na kũmahoera magĩtũhoera atĩ nĩgetha tũgĩe ciana. No nĩ tũĩ ciana citũ kũrĩa twaikirie cioro. Nĩ tũĩ wathire, nĩ ũĩ wathire kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩkũ. Waneka maũndũ me magigi. Ngai witũ arogũteithia na akũiguĩrĩre tha. Nĩ ihinda rĩa kumbũra. Bwana asifiwe sana. Nda iria ũrutĩte nĩ ũĩ nĩ cigana? Mĩciĩ ĩrĩa ũmomorete nĩ ũĩ nĩ igana? Bwana asifiwe sana. Mehia maya twĩkĩte nĩ ihinda rĩa kũmoimbũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩgetha Ngai atwĩrathimĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ ũndũ ũndũ ũrĩa ũgwĩka-rĩ, nĩ ũrathikĩrĩria, no kumbũranĩra mahĩtia maku ma atĩ wanaagarara watho wa Jehova Ngai waku, na ũkaheenereria anyanya a ndũrĩrĩ mwĩ kĩĩruru-inĩ kĩa mũtĩ ũrĩa wothe mũruru, na ũgakĩrega kũigua mũgambo wakwa, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩ andũ aigana wanaheenereria mwĩ kĩĩruru-inĩ kana mwĩ thĩinĩ wa kamũkawa? Bwana asifiwe sana. Nĩ kobi cigana wanatwara andũ? Atumia ene na athuri ene na mũkehia nao? Kau nĩko keruru. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ wone andũ me tũkona-inĩ andũ marakunguana ũguo na ona ũkĩhĩtũka mararia ũguo, ũkamenya harĩ ũmwe nĩ marahenania, nĩ maheni me hau. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Maũndũ maya mekuo na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmahera. Yes. Maũndũ maya mekuo na nĩ tũbatiĩ nĩ kũmaheraga o mũthenya o mũthenya. Ngai ririkana tũrĩ andũ ehia tũrekere. Ririkana ndanekora mũkawa-inĩ kĩruru-inĩ kĩa mũtĩ. Ngĩhenia ithe wa ng'ania, ngĩhenia nyina wa ng'ania, na tũgĩkora mawaganu-inĩ. Ngai nĩ ithuĩ twekire ũguo, tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Noguo nĩguo Jehova ekuuga, tondũ nĩ kũrega waregire kũigua mũgambo wake. Rekei tũigue mũgambo wa Ngai ihinda rĩrĩ, na twambararie Ngai witũ. Tũigue mũgambo wa Ngai ihinda rĩrĩ na tũnenehie Ngai witũ tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra? Ta thikĩrĩriai kamũraini ka 14. Atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici hutatu, Jehova ekuuga atĩrĩ, Hũndũkai, nĩ ũndũ ndariĩ ta ndĩ mũthuri wanyu, na nĩngamũcokanĩrĩria ndĩmũtware Zayuni, ndutĩte mũndũ ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ, na angĩ erĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Nĩwaigua nĩ gũthaithwo tũrathaithwo, tondũ nĩtũhutatĩire Ngai. Atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici hutatu, tigai kũhutatĩra Ngai, tigai kũhutatĩra Jehova, kuhĩrĩriai Ngai. Na Ngai egũtũruta matũũra-inĩ macio marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, arute andũ erĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩno na mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo rũrĩrĩ rwaku nĩ rũrathime tondũ mbarĩ yaku, bamĩrĩ yaku nĩwe ĩrorotwo nĩ Ngai ĩrũgame ithenya-inĩ, we nĩwe ũrorotwo nĩ Ngai ũrũgame ithenya-inĩ, ũrũgame mwena wa mbarĩ ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na ũkerwo ũhutatĩre waganu wothe, ũkuhĩrĩrie Jehova nĩgetha Ngai akwĩhũthĩrĩre ũrĩa arenda gũkũhũthĩra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ta reke njokere rĩngĩ kamũraini ka 14. Atĩrĩrĩ, inyuĩ ciana ici hutatu. Ciana ici hutatu nĩ mwaigua? Nĩ mwaigua inyuĩ mũhutatĩire kiugo kĩa Ngai? Nĩ mwaigua inyuĩ mũhutatĩire ũthamaki wa Ngai? Nĩ mwaigua inyuĩ mũhutatĩire mawĩko ma Ngai witũ? Na tũkorĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ? Jehova ekuuga atĩrĩ, Hũndũkai, nĩ ũndũ ndariĩ ta ndĩ mũthuri wanyu, nĩ gũthaithwo mũrathaithwo mũhũndũke. nĩ ũndũ ndariĩ ta ndĩ mũthuri wanyu, na nĩngamũcokanĩrĩria ndĩmũtware Sayuni. Na nĩngamũcokanĩrĩria ndĩmũtware Sayuni. Ndutĩte mũndũ ũmwe itũũra-inĩ rĩrĩ na angĩ erĩ thĩinĩ wa mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rekei tũcokerere Jehova Ngai witũ, nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha, na nĩeriraga mahinda marĩa ekũiguithia andũ ake ũũru. Na ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia ĩĩ na amina. Ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ cia gũtũũra. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na agwĩke wega. Na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai akũmenyerere. Ngai agũtoranĩrie. Ngai atũiguĩrĩre tha. Tũgũkinyia hau kamũraini ga 14. Nĩ tũgathiĩ na mbere na hau hangĩ nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ mathiru nĩgetha twĩtĩkĩrie Pastor Monica nake oke anyitĩrĩre Reverend Rachel na ndarĩ na thĩna Reverend Rachel no kũhurũka mwĩrĩ nĩ ũnogaga nĩ tũiguaga nĩ tũnogire onawe nĩ njũĩ nĩ ũnogaga na nĩ wendaga kũhurũka No ihinda nĩ ikinyu tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũkena nĩ arĩa manogagĩra, arĩa mahũtagĩra maũndũ maya ma kiugo kĩa Ngai. Gũkena na kũrathimwo nĩ inyuĩ. O nawe nĩ njũĩ nĩ ũnogaga tondũ na gũkĩra tene nĩ kĩama. Gũikara hau ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ ũnogaga. Nĩ kũrĩ mokagĩra ũtukũ tũgĩũkĩra. Na nĩ njũĩ onawe nĩ ũhurũkaga, nĩ ũgĩe na ihinda rĩa kũhurũka. Ngai akũrathime. Kana ũkaigua na nĩ ũrirwo, nĩ ũhĩtirwo nĩ toro, ndũnahota gũthikĩrĩria. No rũciũ nĩ ũgokĩra tene no mĩnoga. No kena we ũrakenera, ũra, eh, ũranogera maũndũ maya, tondũ nĩmo ũthamaki wa Ngai. Ndahĩgitĩrithia mũtũrĩre waku na thakame ya Jesu Kristo. Ndakũirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai tũirigĩre na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgitĩrithie kũrĩ thũ, tũhotanĩre kũrĩ thũ cia ũhoro waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tũrathime ithuĩ tũrĩ athuri A Kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma rũcinĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na tũrĩ ciana nyinyi, tũgitĩre Mwathani na ũtũrũĩrĩre, twĩ moko-inĩ maku. Wĩra ũrĩa ndungata ici ciaku irutĩte nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai ũtugi witũ. Wĩ Ngai gĩkeno gitũ, wĩ Ngai thayũ witũ. Hinya wa gũtoorania nĩ waku, na wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuuge, Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte hamwe nawe wega thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na no tũgũkorwo nawe hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tondũ nĩ tũgũkĩrĩkĩrĩria ũmũthĩ tondũ nĩ Friday na Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega na Ngai akũhotanĩre mũno mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania ũronekana igũrũ rĩaku. Tũkĩonana hwaĩ-inĩ, Ngai witũ akorwo akũgitĩrĩte mũno na akũmenyereire mũno, na akorwo angitĩrĩte mũno na amenyereire mũno. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. God bless you. God bless you. Shalom.